Ngio. Ega no gukua. Yana ngirigirio githuri. Orome aspirin kana malaria. Tene twaci ya nginya malaria. Malaria kuini. Ta imagine ma. Ide ori. Baba anyu akuromia tulire kienyu. Yes. Ucoke hura hure. Wikire gaciko-ini. Wikire gaciko-ini wikire mai. Uruge. Ucoke ri unyite nguku. Unyite kaka. Umekinya maguru. Mathaguo mohanetie. Yes. Riu umenyite karakara. Umekudie. La giciko. And miracles, by the way, used to happen. Yes. Yes. Na ikahona. Ikahona. Isi wona gathi ko isi ate igu ate kwara ro ciarwa rake huruto cia kwa ciothe ri. They never used to happen like that. No, but the question is nwite kagia ni malaria yahonagia guguyo. Do you really believe? No, right now I don't, but then I knew very sure. Ate wa meheda kwanza ndanya daweta kwa aspirin. Na je wikayo kinya aspro. Yes. Yari daweta kwa aspirin. Ni seke hego kinya aspro. Kare sama muno. Yes. Ya kare ka homa. Ka homa. Gukwe anywa hanata ina homa. Yes. Gukwe ni cia thimuraga. Ukegwa ni athimura no gacoka gwa ni mumero ndureka ate. Ni higanu mumero. Baba anywa gakurothi hake maru. Uke na aspro igiri. How now? Yes. Yeah. Na ukamehele kahona. Seriously by the way. Yes. Wakiroge uria tire ni okweli. Ni aspro. No, that is ndongetekia. Tondu ni ukugeria kuwikalilation. No, he go used to believe. Yes, and nisiaonaga. And no, you don't need to fani muno makiria. Udurari fani ni muno makiria by then Yes. Ni moke athijire nguku. Mwari kia guthija nguku ri. Either mwathija tondu nguku ni ndwa. Ni ndwaru. Tondu nguku itirate go kahinda karariho. Asa. Riu ni nyonaga ikirorwo muno. Na kaingĩ njigua aruti a wĩra meragwo ho marĩ. Igokora nguku ndire murimu. Riu tha ici ni aruti a wĩra. Yoneka tera cungirira. No meragwo meke atia marie tene ri nguku iyo mwamenyita ri ni yacamuragwo wega nginya gatiga ni ekatia ni aruta ki thubu ni aruta thubu baba anyu agacoka getha muti wiho witagwo mwarobaine ndie kana uyu guo he mwarobaine na he ungi stew. There was still another one. To mwarobaine ungi wakoragwo wi mururu muno karakari mtume igua. Yes. Getagwo kamonderedu. One kamuthi keho we Tugetaka kamonderedu. Agetha. Yes. Thubu ucio ukahurwo na ki na mitio. Wahurwo na mitio ri baba wanyu in his knowledge tone na menya nguku icio ingi ni ikurwara ri ciathie igakundio gathubu kau. Scam. Ciakundagio gathubu ka nguku mwenzao na tamakokona nĩ irenda. Ikahona. Yeah. So you ndungimenya by the way. You'll never understand. To tikindu atigiathirwo thukuru. Ti ati hena uthuthuria wikitwo. Ni mageria. Hari utamenyaga kana hihi nguku yo yanyua mukire ucio ri. Muti ucio ri. Kana ni kuhona kana ndineka atia. Kana ndina hona. You don't know. Yes. No ukageria by the no gakone yakate. Ta imagine dawa. Tha ici nditakire ndona mundu heaga nguku dawa ya mundu. Gutire. Ona ugutire. Na tene turatura tunyua dawa nacio. Yes. Ona ukuigua baba anyu akiuria mamu anyu kana tutathire twake twakubanga ciari twiho. Mucunu. Tenduraigua wega. Tondu mucunu ucio niguo turaga turekagia matumbi tuciko. Niguo uikurera. Na nona ndureka atia. Ni warwara. No inama. Ni wambiririe kuhana ta uracungirira. Akamuria tutathire twagumeragio muthenya ri. No ko wina tu. Yes. Omwe akamwira yitwiho. No tutitiragira akamwira bore twiri we. Kukuya kahona no kona ni oka. You wonders, but and I tend to think it was faith. Yes. I don't know mari na kawetekio karari ho kahinda keho. Foto tirari so well exposed. Yes. Ati tha icio ngithie nduka-ini cia kiria nduka-ini
cia agroveti andu aria ukoraga ona ko wakora mundu ararigia nguku cia kienyeji ni aramenya nginya ndawa no nginya vaccine ni aramenya ni iriku uigwa he ngumboro ati angahe ngeriku coccidiosis ni macimenyire ciothe tena kahinda karari ho nginya mburi arwara ngionaga nginya ona indo ta ng'ombe ng'ombe ni ndu itetagirwo ndagitari ati muthe waku ni akumenya okorwo ni ngai ni aramenya uria kumirenga akaiga nyamu ino ndirona tari ngai he nyamu yethagirwo kihana kigwaci gigaturwo uguo nona guku uguo yakumuthagwo ikahona yakumuthagwo ikahona hari murimu ungi wa kunyua mai ndigana na ndui I know how to treat them nyamu ici kuibanda ati ng'ombe ni ibite nda he kiria yaheagwo na ni ukuheo nginya ndawa cia mundu vio serious na baba nyu kona hau no thigara aranyua ukamuria nuona ta igua wega muthe rucio no agakorwo tugikama witikio ige makaga kuigua ati murimu wa coccidiosis ati tha ici uragaga nguku ta kuvucia kwa ritho hingo yo mwathiaga tu murabatara tu o murari uyu wa ndogo wa riko uke thigithithie coke ucungwo mwikire mai mucoke wirwo we unyite nguku imwe kwa imwe ukimekundagia gaciko karia kanini wamekundia kau ni ugu ukamerekereria igikiraga kuhona uria kweragwo ati maumivu ya kizindi ri igathinjwe mukaria kwanja undu ucio niguo amagegania ati nguku ndi ateagwo nguku you've grown up knowing tuwe nguku ndire murimu ona riu ngwiciria ndiri ni iri cia riu ni irageire cia riu ni irageire ukiigua mundu uga ati akora nguku ciake ithano ihana tari nguku irakwa akaugeire ko ikue for what no ni tondu wa riri you see naguo teneri tutirarithagia nguku icio riu ici ciukite ici cia guthecwo nguku ni nguku eremia rwigi na wa mucoroge ya kureriaga iriaga nginya nyoka nguku iyo na ni nguku ni ukora nginya njogo ni njogo by the way njogo egeretie gukinya nginya nyau na mwena mukoragwo nayo kou nginya njogo ihinguragirwo nja andu ageni matigoke irwaga you can imagine na yatuika ni yarwara ri gutiari horo ucio munene ni aspirin thiuke na aspirin thiuke na malaria thiuke na aspro riu na nyamu egekate ikahona no ndionaga ikundio ndawa cia maya andu mari ugi ni gaka kamego gaka kamurugutu ndawa yothe yari ya guthia na igakorwo igoko ukenyura maita meri ndwe ndawa nacio hindi ni cia kuona raini coretwo ri gwatura ndu ndu wakuhe mwana riu ni weragwo kari ugwaturira nguku ugeaturira nguku okorwo ni nguku inya ri ndawa imwe gakuota ugacoka ukekera giciko-ini ugakauragurira hau atuika mututu wekera mai ukanyita nguku ira murenda gu-save ona guandu unyita nguku karakara wamejita igathamia kanua hau negacoka oigua mamu wanyu oiga atiriri na mucono uria nyonire urigo etie ngingo avanjwa koria mucono uriku uyu urari na tucui urahurire njui nyonire ukaigua werwo tathi urore mucono ucio hari uri wathi wakiukora na kuu kianda urogo etie ki ngingo wakiunyita ukambatha naguo kindu kia mbere ni baba wanyu kuria kana kwina ndawa kuu na utire ndawa atangihe aca tothe kwari ndawa mithemba miingi by the way na itiakiagwo capsules aca muno especially yo yetagwo aspirin iyo niyo yari ndawa yahonagia mirimu yothe thiini wa mwiri nginya wa andu ni wa nguku ona mundu warwara kahoma kanini kou heagwo ni ruo aspirin yo ikaine ndawa iria meja ya ruo na homa aria waheagwo asafi